Hallelujah. Gari ore itaine doagerera olo wa motore erutanageria olo barana inya yekiro athobe na tati yohotani onandana ina ni ndiparaine onanda hota Mana nego kinyambathi inuke gwito ururi uria ndoimira Hallelujah. Ibwe madhakagerera Dele mona Baraya ndelera Imateraga Yumere na idosya bara Na nigamera Nini mwende deoire Ona doma Nina niti parine Ona ndahota Para nego kinyambathi inuke gwito ururi uria ndoimire ino thi ndituragwo muno no ihinda Gedi okomo uramalio togakenda wakinya gwaithe wito ona ndona ina ni ndeparaine ona ndahota ni ndigirira tondu nimenyete para ndigukinya mbathi inuke gwito ururi uria ndoimire Nane manyigeire na maka getera hinya yo ene odore kodekire na no gekaera mathina ne manyigeire na maka getera hinya yo ene odore kodekire na no gekaera one menyete hiyo kuma menyane na Jesu one menyete hiyo yakwa ni mahoya no more. Hallelujah.
mwana na mwathi ukimuhe Daudi akuoyorekeri na baba ukimuigua Hana kuoira mwana na mwathi ukimuhe Daudi akuoyorekeri na baba ukimuigua None menyete hilo Uma menyane na Jesu None menyete hilo Itiri yakwa ni mahoya Hallelujah Siri tu ni maombi Yenimo Hezekia akuhoire thutha ndwari nene Na mababa ukimuigua ukimuonge nena matuko Hezekia akuhoire thutha ndwari nene Na mababa ukimuigua ukimuonge nena matuko One menyete hiyo Uma menyane na Jesu One menyete hiyo Itiri yakwa ni mahoya Maombi tu Hakuna siri ingine Maombi tu Hezekia akuhoire thutha ndwari nene Na mababa ukimuigua ukimuonge nena matuko None menyete hilo Uma menyane na Jesu None menyete hilo Itiri yakwa ni mahoya Yenimo Hallelujah Hallelujah Oh Gaibito Oke kana otaitora Inanere ni neme Ile wa matumanine Okiuga ni ukumanina Makerera makerera Mwathani ukimahonokia Makerera makerera Ngai Mwathani ukimahonokia Haya Hallelujah Inejo enewera moike Wanaruta nildo hakwa Kahaso norithia thogora Eora mwene unduteine Udekere udekere Nokia njĩra-inĩ ciaku Udekere udekere Unjokia njĩra-inĩ ciaku Oyo Hallelujah Nĩ wĩra mũnene Inejo enewera mũingĩ Wanaruta nĩũndũ wakwa Ikaconorithia thogora Ũrĩa mwene ũnduteire Ũndekere ũndekere Ũninĩre kĩgirĩko Ũndekere ũndekere Gĩcokia niĩ njĩra-inĩ ciaku Hallelujah
ndemoge nene wanyandaga nendoe nangamenya waganu muingi kanyina kanini kairetu we tiga kuhania ni ndemoge nene wanyandaga nendoe nangamenya waganu muingi oyo aiyo no kaora akahenya kadogo yenima Kekwaga we imenya ndewa hikakonge nendatira na ngoro yakwa digakona ni andalilenge lele wathire nie kekwaga imenya ndewa hikakonge nendatira na ngoro yakwa digakona ni andalilenge ayo akiangai yenima na kereko wasile kodigo kanjera tokaikia kurana mukwendie wasindo koigande kehoto marane tore na kereko wasile kodigo kanjera tokaikia kurana mukwendie wasindo koigande kehoto enemo aha awagethaka Mbesa le utiga kotiga nania walokio lirine meoni kotire kendo ndakwimete titio kigeka na mbesa le utiga kotiga nania walokio lirine meoni songa nayo aha kotire kendo ndakwimete titio kigekinya wendo le utiga kotiga nania wathokio lirine meoni kotire kendo ndakwimete titio kigekinya wendo le utiga kotiga nania wathokio lirine meoni oima songa iya ndani ya Gokena FM Oshungwane ono nale andoe na to atorosi to ande to bilile ya motumi ya metagoruse Oshungwane ono nale andoe na to atorosi to ande to bilile ya motumi ya metagoruse ruse oshiawe itire etone modhuriwe maraihu amenya wandoke wale wale wa mudhuli eni kuna temperature oshungwane ora nale andoe na to atwarosi wande to bilira inde ya motumia wetagoruse ruse oshiawe itire etone muthuriwe maraya amenya ndoke wothe wale wa muthuriwe akiangai yeah. Muthuriwe maraya amenya bandoke wothe
nĩ thau aya aha Othia hanini tũgĩkora Kamũthuri akiuga nĩwe kwĩita Karũrũ akiuga karekwo kwĩmũkanie na Tirongi Mũthuri akiuga karekwo kwĩmũkanie na Tirongi Ũthiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka Very well, it's a Gracie Cardi. Thank you very much. Agora kwa TikTok maraiti katabura, thank you very much. Nigutengera kura kwa Gracie Cardi. No ndagikeno ndi page ya wabu wa mugikura kwa TikTok eno gukora mundu gitwo Evans Mwaura. Betty Maina She. Mase wa Kalao. MC guka wake nada. Thank you very much. Mundu gitwo Miriam Mwihaki asante. Ona ndinakona mundu gitwo Dan Mawone. Ndinakona muno makiria. Rĩu tondũ nĩtũcemania umũrĩra ũrĩendaga mũndũ ũrĩ na hinya kuga kandadia ĩrathiu ona ningĩgũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro no mũndũ ũracaria tĩroragia nĩrĩkwa kerĩrwo ũngĩenda kuona ciũha yoga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kuona cino ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya Wambũgũ nĩegũkũhe wa gĩthaka Shama irakuingira ta cindano kahuro kare ondeithagio kanjĩra Ngai ũndathime ũngĩenda kuona ciũva yoga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kuona cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya niĩ ndĩna mũingĩ Sama mũthenya wa TBT ũngĩenda kuona ciũva yoga cienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kuona cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya kandani nĩegũkũhe kana Wambũgũ wa Mwangi wĩna mũingĩ makĩria. Oh yes, otikaria ndagĩka 10 tũhinge ithaa rĩa mbere. Korioneka ndũkarore mũndũ amu gũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra ona ũngĩoya mũhĩndo ũkĩite kũrĩ mangĩkwĩra nĩ ũreka wega noigua Wambũgũ wa Mwangi mwanya venye ũrefanya. Oh yes. Wĩra ĩkorioneka ndũkarore mũndũ amu gũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra ona ũngĩoya mũhĩndo ũkĩite kũrĩ mangĩkwĩra nĩ ũreka wega.
karumia tumia itu waro itia getie kurumia muka ate waro boku arumagia nda Kogoro kogwethe kuma muthenya ucio getwo gathua ukirutwo magego na thiari kuma muthenya ucio getwo kenguru woima ukirutwo kogoro kogwethe kuma muthenya ucio getwo gathua ukirutwo magoro na thiari kuma muthenya ucio getwo kenguru Sarika boy, tumia mana bebio. Aro itie, waro boko ile waro itie. Na todie tokarumia tumia ito. Waro itie agethie kurumia muka. Waro boko arumagia enema. Karore mundu amugotire ungekuonia gacira ono ngioya muhendo keite kuri mangikwira ni ureka wega kirindi tigana nakio kirindi kiaremire Musa kirindi kiendirie Jesu gikiuga gigikwenda baraba wachana na wao Welcome muda atekerende kikiamba Jesu kikiuba yegekwenda baraba kerende tigana nakio kerende ikiaremire Musa yonema Kawagedaka Wanariro tigo korara takwa demoere kae kondiri ariro ginya mbere ile Wanariro tigo korara takwa demoere kae kondiri ariro ginya mbere ile Aratakwa mwanuriro maikomo ciali ajerete Tete mothurio ke baba Kazana Kai baba Ayo Nehamu Amidi ke hota gweta mothurio baba Anake kodera kari kana mogonda Amidi ke hota gweta mothurio baba Gorera kari kana mogonda yoya baba ati arire badarire na madena ucio no weketa dadi azana enema aduri yo muaya nire tigato ne baba takamene dito kwe mae ne nyote baba aduri yo muaya nire tigato ne baba takamene dito kwe mae ne nyote baba okairoka aga esi ali gotera roti gotera ai koge no taide eta pogo apoki akerego oiga bio ai koge no taide ene Como aquí tu cara, tu que ganar el eco. Madurio, tigo, haga, que te va como. Ya como aquí tu cara, tu que ganar el eco. O que tú aquí, o que tú a todo, tu hana to a care. Mire aquí, ya te que vi. Cai baba. Tu aquí a sarai. Viene. Gorera kari kana mogonda amini
chongi si hendi ga kunywa aya nego diereu Barone doe kuina de matigiranie ikiandereire mundu gikunywa ni mboga gikiuga nyidoke na nyakenywa ni nyumbara giterwo borithi kai kwendanĩrĩhĩtia uyu muhonoki ndarero tharia tengera ndokai wama isa tũtigĩrie njaũ ũrathi ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ chongi ci hĩndĩ igakunywo ayo wakarani aha wambago maria korino ina maikio bomeuga oithera mumwe akiuga no aria kurwe twaruthire ingire handare lugare wa nyondo kai lugare wa nyondo kario kidoki mangoli uyu muhonoki narero tharia tekega ndokai wama iso tũtigĩrie njaũ ũrathi ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ chongi ci hĩndĩ igakunywo ayo Kazana twatigane dakika igĩrĩ tũingĩ ithaa rĩa mbere Gachagua impeached breaking news kĩrĩ ithaa rĩa mbere uyu muhonoki narero tharia tekega ndokai wama iso tũtigĩrie njaũ ũrathi ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ mwaria kũrinwo ina maikio bomeuga oithera mumwe akiuga no aria kurwe twaruthire netho gĩkĩre handare lugare wa nyondo hati lugare wa nyondo kario kidoki mamburi uyu muhonoki narero tharia tekega ndokai wama isa tũtigĩrie njaũ ũrathi ũrahinga tũkĩonaga werirwo nĩ cũcũ kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda itiamũkorire toro kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda itiamũkorire toro ayo rĩma mwana witũ wanie rĩma tu kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda itiamũkorire toro kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda enimo zakinyunia rĩma tu ĩgatũ na kĩrĩrĩ maithaga mũgĩthĩ kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda itiamũkorire toro kũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire bacũmũ mũgũnda tuenda sona very good nera tope turuge ithaa I'm telling you etagwo Grace Canada nĩ kũrĩma nice one hapo sawa andũ aingĩ ndĩrona metereire caiti kũroga sijui I don't know ena tope turuge ithaa mambo ni sawa very good hapo sawa thank you very much etagwo Grace Canada nĩ kũrũria etagwo Thursday no tũmĩiyũkĩire tũkĩmĩtwo Friday na tũmĩoyaga kĩa hinya ũguo nĩguo kũrĩ niĩ njĩtagwo Wambũgũ wa Mwangi no etagwo Nyiha Waĩ Grace Canada nĩ watũringithĩria mũgithi ũcio live ũraigua TikTok ya Grace Canada twĩ live TikTok ya Wambũgũ wa Mwangi twĩ live Facebook ya Gũkena FM Kenya twĩ live Facebook ya Wambũgũ wa Mwangi twĩ live YouTube ya Gũkena FM YouTube ya Wambũgũ wa Mwangi kũu guothe twĩ live na bado nĩtakwambĩrĩria by the way in a very short while nĩtũracokereria bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka hahe na tugebeche mayanko hatirĩ handũ no twakaga hatirĩ na handũ ndĩhaga marũni in fact
hatiri ona handu oi heri muito na gatoro Njoki wa Mburu na Kajim. Gathithina mugongo ni mundu ena roni ni thina mugongo Serious. mundu ena roni na pressure athithina mugongo na gubucia muno Monday gina Friday thinacara gina thaa 4 cia rucini oha mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top. Gukena FM 92.2 Rwimbo Top. Nairobi, the capital city. Turathamaka mitambo-ini ya 92.2 Gukena FM. Gaka ni gaitu. Steam Massage Oil. Higa maitho. Massage yaku special. Thutha wa muthenya mugima ukimatha. Ndiraigua ndi proper ndiharirie tutwarane nginya ciande wega thaa thita. Nyihia hwaĩ na Wambũgũ wa Mwangi. Ule wana wina muthuri. Kuma thitoro arakwira wakapaga na aria makuire. Haha rwimbo nĩ gacumbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite. Thabuni ũtheragia nguo nĩ ũndũ wa mũhũyũ. Nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Hapo ni sawa, thank you very much. Tugicokereria thaa 5:05 twacokereria live of course Gukena FM tafarira yanyi yawai otugudakora mohoro ma hinahi ni ati Deputy President Rigathi wa Gachagua ni arikia gutuika impeached ni bunge ya Senate. Of course now it's done. Nigo kiuga riu no anga igoti-ini tugikigia maundu ma gukirugamia na digwisia ni kurugamia muno ta gutigirira ati of course record yake is straight to digwisia na gugikorwo interested na giturwa kiu anymore. But anyway reke tukuona guikara ithu reke twambe turigithie mugithi. Thank you Wajiko wa Sun City ni ngatho muno makiria. Thank you very much Gracie. Yes. Tucokereria hau hangiri hapo sasa tuigu hau hakurekereria kumaliza kumalo ni dakika ingi 45 dakika mrogo 5 tusonge. Tuende sana mpaka nyumbani. Haya Ibaro dagitare ndathondekaga na ninge muthiururi ni athiururaga na ninge mundu mugo ndaraguragira ino thetia mundu no ne Ngai ino thetia mundu no ne Ngai. Tuende sana mpaka nyumbani Waturumaga muno saiti karogaine indire warutaga duka-ini ya thoguo watwira gukagura ng'ombe na migunda coke utwandike gwaku twikanda cia moko coke utwandike gwaku twikanda cia moko kae gwathiri atia. Tuende mpaka nyumbani. Waturumaga muno saiti karogaine indire warutaga duka-ini ya thoguo watwira gukagura ng'ombe na migunda coke utwandike gwaku twikanda cia moko ati utwandike gwaku twikanda cia moko. Haya Yenimo Papa wanyune kwirio kiharia ndukawe kawahirwo githuri nawe ukiria kihinie kina karwimbo gaka gagukuhe pore njoke nguririkanie rene ya Ngai njoke nguririkanie rene ya Ngai ndere mwana. Haya tuende sana mpaka nyumbani. Yenima ndakwiraga kaingi moniwe jase nangacoka ngakwira onaga noage kai guikarire atia tondu arira nagua mugunda wanyu uigua ngengere nagua mugunda wanyu uigua ngengere na wagethie munyaku. Tuende sana mpaka nyumbani. Geina karwimbo gaka gagukuhe pore njoke nguririkanie
Joshua. Orang sana goro dari kakura, eyoro ni yoru goro ngamakamuna. Namo duri bokoro namo tirima, kamenya ne guaga na kamakamuno. Kayange koro ni wandi wakunga kura, kirende na kionga iwa kwa kina mata. Naniga no narire agakora ngona gakorea, naniga no narire agakora ngona tuenda sana. Wapo tuire tutorea to Tosoma. bagara hari ore Na bitwalilia. gai Gai. gai le gai wa ndakora Ah. hoya service yaku ina wajoro kirori gaku ndigo twarire rege hoya service yaku ina wajoro kirori gaku ndigo twarire rege nimechoka Zaki Junior kuma matara soronista Erorio ne morogu akiuria kirito kaeni itare gwito tondu inukaga mwaregwa nake acokete kũnjĩta dadi na tũrĩri kacaĩni ciendejane cio icio na tũrĩri kacaĩni ciendejane cio icio oya service yaku beba mbũgũ kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarire rĩngĩ oya service yaku nyina wa njoro kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarire rĩngĩ ayo Yendimo Twende sana Twendaga kuona ngĩaria na andũ a rika rĩakwa ũkenaga mũno rĩrĩa tũraria nawe ũndakĩra ngoni aciari na mokarega ũkenaga mũno rĩrĩa tũkwaria nawe oya service yaku mabũgũ wa mwangi kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ oya service yaku nyina wa njoro kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Magethaka ndakuona Joya maskari oya service yaku nyina wa njoro kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ oya service yaku nyina wa njoro kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ mimi nimechoka ika wa gĩthaka ayo wamumbeke kũririkanie ũtheke wena kũgũgwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe wamumbeke kũririkanie ũtheke wena kũgũgwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Yendimo watu wa Nyandarua Mawaru Otugi wale munene wanyakenyua na iretu akandasi ya tene sinagomere na kuna Otugi wale munene wanyakenyua na iretu akandasi ya tene sinagomere na kuna Yalima watu wanakuja Aya Aduri megari na jongwana na imi
ya begi ndari ya mundu ya gapini namba yake ona thimo ya mobile ya bodo hingora ndari na pini kodi yo yetu na ngoro yake ndo nenda kwandira na kija na tukerekia pini namba ya ngoro ya kwani goya pa ndari hingora ngoro ni ndo ayo shomo say ya Bini namba ya mama. Ate? Guy.
tore mo no yo kendie na ne o ma de la okay na mo ni okay no apo kana ite
Lebo imwando soni